tugicokerera itina ria keri no akiona ndereti umuthe ni njuke ni tukwaria uhoro wigie ngoima ino yakua na riu ningi uhoro wigie ukristiano no ngirora mumiceni agiukite tene tatumutumuna kuria kungi na guku kanitha wa Kimuri ndeto ici cia ndundu cia thuri cioka thutha tondu na Kenya ni aciranga muno tondu ati njiragwo mungiarire kanyamu gwatuikaga muranywa muma niguo mumweherie ndikuguo maundu maya moka hindi ino ya muthuriti Mwai wa Kibaki tutanacokereria kuri Reverend twambe tuthie kuria mwena wa Serena twaria na mwandiki witu wa mohoro wa Njiro Meta atumenyithie ni ate kurathie na mbere kuria Serena. Thengio muno Nderito Waihura uranyitanira na nie imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Serena guku Nairobi kuria tukwambite hemani guguthagathaga mohoro megie maumirira make wonjoria thiini wa sekta ya ugendi mwaka-ini wa 2019. Riboti ino yakorwo ikirekereirio ni Minister wa ugendi Najib Balala manyitanire na Minister wa kigina Ukur Yatan. Thiini wa riboti ino ni makorwo makiuga ati bururi wa Kenya uronganirie muigana wa shiringi bilioni 163 mwaka muhituku thiini wa sekta ya ugendi one ta kuga ati wonjoria thiini wa sekta ya ugendi urabatire na gicunji kia 3.9 ukiringithania na mwaka wa 2018. Oho ni makorwo magitariria ati agendi aria maramukirirwo guku bururi-ini mwaka wa 2019 ni agendi makiria ma milioni 2 noguo mabatarete gukiringithanio na mwaka wa 2018. Ona makorwo magitariria ati undu umwe uraguciriria agendi guku bururi-ini ni nyumba ya micemanio ya KICC. Ministry ya ugendi ho ni yakorwo igitariria ati mwaka uyu ni meharirie wega kugacirithia wonjoria thiini wa sekta ugendi noho ni meharirie kunyitirira thingo cia ugendi niguo gutigirira ati utonga wa bururi ndugukorwo ukinina ni undu wa sekta ugendi gukorwo wi hatikaini. Koguo macio no mamwe ma maundu maria twakorwo tukiorera mwena uyu wa mukawa wa Serena muthenya wa umuthi na wagwetererwo ni kuona kana maundu maria makorwo makiariririo thiini wa mucemanio ni magokorwo makirumanirirwo namo niguo gutigirira ati ruhonge rwa ugendi ni rwathie na mbere na kunyitirira namba imwe hari mbeca iria cicangagwo hari utonga wa bururi. Nie njitagwo Wanjiru wa Meta, mwaro ni waku Nderito Waihura. Kweli Wanjiru wa Meta uhana ota kuu uri gwetagwo Serena na thengio ndu wa wira uria murakiruta kuu wakiona minister acio kimageithie na ni thengio ndu wa wira mwega muraruta. Tugicokereria ndo wake Wanjiru Meta ahana ota kuu Serena ari ikatuka kuri we Reverend na kigo kiu ni gukuhithia baba ati gwethwo hihi njira ya kuona aria marauma nja ohoro ni maracoka njira tondu ni maroraga aria mangienda kurumirira tondu ndungitikira guikara handu ukuhakururua no igukorwo gikuhe mweke wa gutwira uria mugukorwo mugicokana no ritura nginya horo wa kigongona kira kia kirima gia Kirinyaga. Reverend igikuyu gigekora maundu ta meri. One, succession. Ata muthamaki erekeire kurikia itina riake gigatiba na ni wega andu tumakanie tigai kwaria BBI etare gatiba. BBI itigatiba. Gatiba iria iho president athanaga tamu 2 ya mbere ya keri angihotwo thutha ya mbere ndangithie na mbere no angithie itina maita meri no ta governor ndangirugama ringi hau neho turi koguo gikuyu tugekora twina siasa cia succession o iria twari nacio 2013 o iria twari nacio 2002 hindi ya kweheria wathani wa Nyayo kwari na maundu mamwe ta macio. Oho ri gugekora ati iruga ndirari muthuri uria urarugamire gutiri wira ungi ararutire ni kuhura arahuraga kanitha. Riu ngiuria atiriri Reverend haha ri hena ukristiano na kuoneka ta kwagĩa na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka ũndũire na ukristiano miena yothe nayo ĩgacoka ĩgakururio
ikarehwo hari gutongoria uhoro wigie succession ya president o tukiririkanaga gite-ini makiria ma miaka 2 na mieri 8 reverend Neguo. kai ngai aroiga atia kai ngai uria waragiria Mikaya atararia thaa ici kai akiri Thengio bwana Waihura na nĩ ndacokia ngatho. Jambe njoki kiuria kiugia kindu gitagwo succession. Kĩrĩkano nĩ kĩarĩtie ũhoro wa mũthamaki wĩtagwo Daudi na arĩ na mũriũ wake wetagwo Absalom. Na Absalom nĩ ahatĩkaga ithe nĩgetha oye ũthamaki. Noguo nĩguo kĩrĩkano gĩkuga. ithe ario gite-ini Arĩ o gĩtĩ-inĩ na agĩũkĩrĩra ithe na njĩra nene mũno. Na gũkĩra ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ, na ndenda kwaria niĩ hetũkĩte. ndukage na thina kimuriri Aikaraga twaragia biu harĩa kĩhingo-inĩ nĩho aikaraga. Na andũ arĩa othe megũtonya nĩgetha moke mone mũthamaki-rĩ, hau nĩho ambaga kũmatũnga kĩhingo-inĩ, akamohia akamatũnga hau. Kĩrĩkano kiuga atĩ akamba akamahĩmbĩria. Ndũĩ nĩ kũma welcome. Agacoka akamoria nĩ mathĩna marĩkũ marĩ namo. Na koguo mũndũ agagĩtũrũra ngoro yake. Tondũ ũyũ akĩrĩ mũriũ wa mũthamaki-rĩ, no ngo ngĩkĩhitha ũndũ. Acha. Magagĩtũrũra ngoro ciao. Agakĩmera ũhoro ũcio wanyu nĩ ndawĩigua na nĩ mwega mũno. No rĩu mũndũ wa kũmũtuithania kana wa kũmũtetera mũtirĩ. arari uhoro wa ithe Yes. Mũndũ wa kũmũtuithania na wa kũmũtetera nĩwe hatarĩ. No korwo nĩ ni mũthenya wa ũmũthĩ njanji. Korwo nĩ ndĩ gaturo-inĩ kau. Ũhoro ũcio wanyu ndamũtuithania na mũikare muonete wega. Atĩ ũguo nĩguo Absalom ahotire kwĩgucĩrĩria ngoro ciothe cia Isiraeli. Akĩmegucĩrĩria nĩ ũndũ wa ciugo iria ameraga. Absalom nĩ ari mũriũ wa mbere Abana. Arĩũ. Absalom tiwe mũriũ wa mbere wa mũndũ gwĩtwo Daudi. Ũcio arĩ wa gatatũ. Hena anake angĩ. Nĩ third born mũndũ gwĩtwo Absalom. Hena andũ angĩ marĩ mbere yake. Atĩ akĩhota kwĩgucĩrĩria ngoro cia andũ kũrĩ we nĩ ũndũ wa ciugo iria ameraga. Na ndirĩ Daudi mũno tondũ nĩ wakĩmenya tũkĩrĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. So no mũthamaki we ndamenyaga atĩ he biacara ĩthiaga na mbere harĩa kĩhingo-inĩ. he kaũndũ woiga mũthamaki no akorwo atekũmenya kwĩ biacara ithiaga na mbere. I'm telling you. Na koguo hĩndĩ ya Absalom ethukirie akĩigua rĩu andũ rĩu rĩngĩ na andũ ndĩ na ũrũme thutha wakwa bash rĩu agĩkĩra athire kĩhoya rũtha nĩgetha ũndũ wa mbere ahote kwamba gũthiĩ gwĩcokereria. No rĩu ũndũ ũrĩa areka-rĩ, arĩ wĩra-inĩ kĩhingo-inĩ. rĩu athiĩ gũthugunda ũrĩa ekuoya ũthamaki. Tondũ rĩu ena njeci nyingĩ, andũ me mwena wake, rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũtigarĩtie. No rĩrĩ, nĩngwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe mũndũ gwĩtwo Nderitu. Absalom ndatoborire. Nĩho arĩthiĩ kũrĩa ngurumo-inĩ. In fact kĩrĩkano kiugaga kwĩhĩta. Daudi we mwene na nĩwe ithe. Hĩndĩ ya mbara yacacire erire andũ ake atĩrĩrĩ, na mũmenyerere mũriũ wakwa Absalom. Ũthikĩrĩrie wega mũno. Mũndũ ũyũ arĩ ona ngoro nginya ya mwana. Ona kũngĩtuĩka Absalom nĩ ũkĩrĩire ithe-rĩ, Daudi tondũ nĩwe ithe wa Absalom no arera nginya njeci yake na mbara-inĩ. Mũmenyerere mũno wakwa. No rĩrĩ Absalom ndatoborire tondũ hĩndĩ ya mbara yacacire mũno, maandĩko mekuga we agĩkũra na mbarathi yake agĩkĩgera kũndũ mũtitũ-inĩ. Na tondũ kĩarĩ kĩmwana gĩtuĩkaga kĩarĩ gĩthaka mũno kĩna njuĩrĩ ndaihu, kĩmwana kĩna kĩuga nginya nĩ arũme. Nĩ anake arĩa angĩ. Ũngĩigua Biblia ĩkiuga atĩ mũndũ mũrũme ũcio arĩ mũthaka-rĩ, arĩ kĩrore, arĩ na hinya-rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. No hĩndĩ ya mbarathi mbarathi ĩtũrĩkĩirie mũtitũ-rĩ, kwĩ mĩtĩ ĩho ĩtagwo ya mĩgandi. Maandĩko mekuga ndũĩ mbarathi ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgaga, koguo yarũga ngwĩciria ĩgĩikia kĩmwana igũrũ, njuĩrĩ yake ĩkĩnyitwo, akĩhata mĩtĩ-inĩ, akĩhata hau mĩtĩ-inĩ. Hau nĩho mũndũ ũcio oragĩirwo, ahũrirwo mĩguĩ ĩyo ĩtatũ ahatĩte harĩa igũrũ. Rĩu riboti ĩgĩcoka gũgĩkora mũthamaki-rĩ, agĩkĩrwo rĩu thũ ciaku mũthamaki iria igũkagĩrĩra. Rĩu agĩkĩrwo kũhana ABCD. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ acakaire mũno igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũriũ wake Absalom, although nĩwe wateng'eragia ithe nĩgetha oye ũthamaki. Ũcio nĩ mũndũ wa mbere.
Daudi arĩ na mũriũ ũngĩ wĩtagwo Adonija. Niwe Onake akinyotera onake akinyotera ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũyũ na othe maramereria gĩtĩ. Yes, no Daudi ndarĩ arakua. Tondũ andũ aya marathingata na maũndũ ma ũguo rĩ, Daudi arĩ o muoyo. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ, Daudi ona nĩ orotete na akaiga ũrĩa ũkoya ũthamaki thutha wakwa rĩ, nĩ mũriũ wakwa Solomon. Na koguo nake waya marĩ o muoyo. Yes. No ũhoro ũcio wakĩmenyeka wega. Nake Adonija akĩrirĩria ũhoro ũcio athamaki wa mbere ĩmwe. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga. No rĩrĩ, onake Adonija ndatoborire, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aiguire biringi nĩ yahuhwo kũrĩa itũũra-inĩ kũrĩa State House kana kũrĩa Palace, agĩkĩũria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, akĩrwo rĩu Solomon rĩ nĩ aikaririo gĩtĩ na anengerwo mathaga ma ũtongoria. Na nĩguo nakiuma kũrĩa ngurumo kwĩhĩta. Gũkũ ngurumo na gũthiĩte na andũ aingĩ mũno gĩtutu kĩa andũ na agacoka gakua nginya mũthĩnjĩri Ngai na mũnabii mathi makamũitĩrĩria maguta tondũ igongona rĩothe rĩtingĩrĩka mũndũ wa Ngai atarĩ hau. Rĩu rĩ ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, ngũrania Abisalomu na mũrũ wa nyina Adonija nĩ ĩno. Rĩrĩa mbara yaritũhire, Abisalomu we nĩ kũrorire akĩũrĩra gĩthaka-inĩ akĩũragwo agĩkua. Adonija mbara yeha mũno athire kĩgongona-inĩ akĩnyita hĩa cia kĩgongona kũu thĩinĩ agatũmana gakaiga atĩ thiĩi mwĩre Solomon ambe one muoyo wakwa wĩ bata. Ndaiga ngũrani rĩu wone ngũrani tondũ rĩu Solomon rĩu nĩ ehĩtire ĩni na nĩ amenya ũrĩa wothe gũgũthugundĩtwo ũhoro wothe uma na Adonija na nĩ agũthite kwĩhĩtithio. Rĩu Adonija aingĩrire hekarũ-inĩ kĩgongona-inĩ agĩthiĩ agĩikara hau. Rĩu agatũmanaga hau akaiga atĩ thiĩi mwĩre mũndũ wĩtwo Solomon mũrũ wa baba one muoyo wakwa wĩ wa bata anjiguĩre tha ndakaikũnjũra. Nake Solomon agĩtũmana akiuga thiĩ mũmwĩre angĩonania mũndũ mũgima kinyi mũndũ ũtarĩ na kawathe nĩ ndehĩta ndarĩ hĩndĩ arĩkua. Nĩwe ũrĩcoka gũthiĩ kwenda gũkoma na atumia ire ndũĩ rĩu nĩ tondũ wotũrĩka na ũmaramari ona thĩ kĩgongona-inĩ no ndũrĩka tondũ rĩu kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ nĩ akĩiguĩrĩirwo ihoya rĩake tondũ ndagĩkuire Methuraimani tondũ nĩ enyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona. Ngwendaga gũkunia ũrĩa kĩgongona kĩ ũhoti na ũrĩa kĩrĩ hinya na nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ mũno kĩgongona nĩ kĩaragia. Ũyũ nĩ tondũ wa kũrĩa kĩgongona-inĩ one mwaganu kũu Ngai nĩ amũprotectire no ndagĩcokia nake akĩrĩkia na ũthamaki ũgĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo Solomon tondũ ũguo nĩguo Daudi nake akiugĩte. Hau nĩ ndehera andũ aitũ ngũgĩciria ndakĩhena ngerekano ĩyo tondũ no taguo gũkĩhana bũrũri-inĩ witũ wa Gĩkũyũ. Ũrakĩigua kwĩna mahenya ma nagũkũ marĩa mangĩ ma nagũkũ no kaĩ mũthamaki ona tamu yake tijĩkua atĩa ti thiru. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere na ndĩreciria korwo nĩ ingĩũrio ingĩra ateti aitũ othe nĩ mathi makarute wĩra. Rĩu ũhoro wa gũtinda makĩhũra siasa cia 2022 rĩ icio itirĩ na bata. Hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ nĩ ĩgakinya arĩa magakorwo marĩ muoyo hĩndĩ ĩyo nĩ magĩka the necessary tondũ nĩ Ngai wendithagia ngoro cia andũ nĩ mũthamaki ũrĩkũ gũthurwo. Njambe ngĩkwĩre ũguo Ngai nĩwe wĩkagĩra ũhoro ũcio thĩinĩ wa ngoro cia andũ. He kĩũria wanjũria wakĩnjũria ũhoro wa kanitha na nĩ ngwenda gũcokia ciugo icio. Rĩrĩa Mwathani Jesũ aciarirwo ũndũ wa mbere akĩambĩrĩria gũtungata ambire akĩhiũkĩra iria-inĩ rĩtagwo rĩa Galili na hagerera hau iria-inĩ nĩ akorire mũndũ wĩtagwo Petero na mũrũ wa nyina Johana amakorire kuma gĩkĩa ngara ciao nĩgetha matege ciũngũyũ. Amakorarĩ ici nĩcio ciugo iria merire nũmĩrĩrai mũtigane na mũgwĩkaga wĩra ũyũ mũkũruta na wa gũtega no rĩu ndenda mũnyume thutha inyuĩ nĩ ngamũtua. Rĩu ti ũguo mũrĩ ngamũtua ategi a andũ no nĩ mamũrire tũkona hau tio mekũrĩria nĩ megũthianga thabarĩ kĩũria gĩtigũkĩra hau na kĩrĩkanĩro gĩkuga magĩtiga ngara ciao makĩrũmĩrĩra Mwathani Jesũ Kristo magĩtiga investment ũrĩa wothe mekaga magĩtiga magĩkĩrũmĩrĩra Mwathani. Ndenda gũkuonia hinya mũnene ũrĩa wĩkĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa arĩkia kumbũra Kristo na maandĩko magakĩara thĩinĩ ibuku rĩa Korinitho makaiga atĩrĩrĩ ndũngĩtungatĩra athani igana erĩ na Jesũ no akĩheanie ngerekano ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtungatĩra athani erĩ ũtuĩke nĩ gũtungatĩra Ngai and then on the other hand he mũthamaki ũngĩ ningĩ ũgũtungatĩra. Rĩrĩa watuire itua na ũkiuga thĩinĩ wa Kristo rĩu nĩ ũmũrũmĩrĩre nĩ ume Mwathani thutha maũndũ maya mangĩ mothe rĩ
wĩigĩte kando tondũ nĩ Kristo ũrũmĩrĩire tondũ ndũngĩhota gũtungatĩra athani igana athani erĩ rĩu wanjũrie kiugo atĩrĩrĩ kwĩna mara ũhoro wa ũgĩkũyũ na ũhoro wa ũkristiano nderitũmaga nĩ maũndũ merĩ na athuria wa mbere ta twĩre ici nĩ igongona igĩrĩ. These are two different altars. Ici nĩ igongona igĩrĩ na ũguo nĩguo kũrĩ nĩ igongona cigana igĩrĩ nĩ igongona igĩrĩ na rĩu niĩ ngeri ndũĩ ndĩrarĩ na rũthiomi rwa Gĩkũyũ mũndũ no anjũria atĩrĩrĩ githĩ ndũkĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩguo rĩu akĩrĩ rũthiomi rwakwa no nĩ kũrĩ na ũtiganu wa rũthiomi na kĩndũ gĩtagwo culture kana ũndũire tũiguithanĩrie Bwana Nderitu nĩ kũrĩ rũthiomi rũrũ tũraria rwa Ũgĩkũyũ na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũtugo na rĩu kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ rĩmwe tũkorwo tũkĩũranwo handũ rĩ twarikĩra thĩinĩ wa mũtugo rĩ nĩkuo ũgũkorerera kwĩ maũndũ very hidden maũndũ mahitharu mũno na koguo ingĩtuĩka ngoya kiapo na mwĩhĩtwa ngoya mwĩhĩtwa toguo ndaigua awatarĩria haha njoe mwĩhĩtwa ngigacoka ningĩ kũrikĩra mũtugo-inĩ menye ningĩ maũndũ marĩa mahitharĩte kuo rĩ ingĩkorwo ndĩ mũndũ ũkũheneka mũno na mũndũ ũrĩte njĩra tũiguithanĩrie hau aborũgamĩrĩra hau tondũ nĩ ũkũnjĩra tondũ kĩũria ndanoria haha baba na kĩbindi gĩkĩ tũgĩkĩte ihinda irĩtũ gwatuĩkaga atĩ ũndũire no wĩrũgamie kando ũngĩrũgamia ũkristiano wĩrũgamie na ũndũire wĩrũgamie kĩu no kĩu nakĩo baba kũrurĩra tondũ ndakĩigua we wathomire gĩthomo kĩarĩ kĩa bata no kũnjokeria kenjũke kũrĩ we bishop koguo Agĩkũyũ a Rift Valley tondũ toguo tũratukania maũndũ maingĩ nĩ njũĩ nĩwona ndamona rĩu na ndigũkwĩra atĩ ũcokere macio tondũ mũkĩrĩa gĩthomo na mwĩrĩ ũmwe wa Kristo koguo Agĩkũyũ Rift Valley nĩ kĩ mũrenda wa mbere Nderitu nĩ wega he ciugo ngwenda kwamba kũruta he mũtungatĩri cia mũndũ ũgwĩtwo Daudi na ihĩ ciake ithatũ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Absalom akinya harĩa akinyire na Adonija akinya harĩa akinyire nĩ ũndũ Daudi nĩ atuĩte itua mũndũ ũrĩa gũtuĩka mũthamaki no Solomon Sulaimani na nĩ amũgorotete koguo mũthamaki nĩ orotete gatagatĩ-inĩ ka ihĩ ciake gatagatĩ ka ihĩ ciake Solomon nĩwe ũgatuĩka mũthamaki mũndũ ũgwĩtwo Nderitu Waihũra thĩna witũ na andũ arĩa anyinyi mararia tondũ raia ya Gĩkũyũ kũrĩa guothe marĩ kana me central nĩ moĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa maandĩko mũndũ wothe wanorotwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo president witũ ũrĩa wĩho rĩ Mũgathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta orotirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moi na Kĩara akiuga ũyũ nĩwe ũgũtuĩka president gĩikaro kĩa mbere kĩarĩ Eldoret State House twarĩ kuo ona konde gũtuĩka ono konde gũtuĩka thaa icio no nĩ agatuĩka maguta mekũmuorota ithuĩ kũrĩ no tugaga ũũ ta rĩu niĩ ndingĩtuĩka bishop itamũrĩtwo nĩ bishop igũrũ rĩakwa maguta me hinya rĩu niĩ ndingĩamũra bishop ndĩ bishop ndingĩamũra bishop no nyamũrire mũtungatĩri reverend kana pastor tondũ maguta mena hinya na ũhoti wamo andũ a Rift Valley mũndũ ũgwĩtwo Nderitu Waihũra rĩ tondũ ndikĩũka central agĩũka nĩ akĩmwĩrire ũguo rĩ president oka Naikuru gĩthurano gĩa 2013 president oka Naikuru gĩthurano gĩa 2013 mahoya ma mũthia marĩ Rift Valley na headquarter nene ya Rift Valley nĩ Naikuru president nĩ atuoroteire mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũthamaki thutha wake na agĩtwatha agĩtwĩra atĩrĩrĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ niĩ gwathana mĩaka 10 no we gwathana 10 eho ini ndakĩrĩ kĩwanja niĩ ndarĩ kuo gĩkĩ gĩa gũcokera rĩ gĩa gũcokera president oka Eldoret andũ etagwo Silverine Eldoret atwĩra ndamũthaitha mũtikanoge nĩ gũikia kura tondũ muona kĩmũndũ gĩkĩ ũrĩa kĩrehire thĩna mũikie kura no mũririkane mũndũ ũrĩa nyamũrĩte niĩ nĩ ũyũ agathana mĩaka 10 reke ngwĩre thĩna ũrĩa twĩna guo na andũ anyinyi arĩa matarĩ marakuũka wega na kaũndũ kangĩ ũrĩa ũkanjĩtĩka gĩgũkũ tũikaraga tũkĩrengarengaga no ndarĩ ugũkũ ndarĩ ugũkũ tondũ tuona arũgamĩte handũ ĩtũmwanĩrĩre tuge atĩrĩrĩ atĩ ũtirĩ handũ tũrĩ tuona president arũgamĩte akoiga atĩrĩrĩ very good atĩ nĩ ũgũkũ ũtiganu very good rĩu nyita haha ithuĩ tũratiganĩrwo maũndũ matatũ wa mbere Nderitu rĩ ithuĩ twĩna president witũ ithuĩ andũ a Rift Valley wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe president twĩna deputy very nice gũtirĩ andũ matigagwo nginya na tuo rĩrĩa andũ a Central mamwĩrĩmĩte kura Central Rift Valley twamoire kura ithuĩ
na ithuĩ twĩna deputy president William Samoei Ruto. The only difference nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna candidate wa 2022 ũrĩa twahirwo nĩ Uhuru. Acio maranegena matirĩ candidate na matirĩ maratuonia matwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ ũguo mwerirwo nĩ president nĩ acokire agĩtwĩra na hitho atĩ nĩ ehera. Ũguo mũtithama hau. Acha ithuĩ tũtingĩehera, ithuĩ ndĩritũ tũrakĩehera na nĩ mũgathe worotani nĩ maguta. Mũndũ mũitĩrĩrie maguta ma president ũrotete mũndũ akauga o no okanyuma thutha. Na wewe ndũranyonia we nawe wakuonetio nĩ ũrĩkũ. Tũrakehera hau tũthiĩ. Yake kamwĩta mwĩre nĩ ndericũkirwo. Rĩu tũkarĩria hau tondũ ona magĩũka kũ. Hau nĩho mwetereire. Rĩu ithuĩ ona tũtietereire. Tondũ tũrageterera nĩkĩ? Ithuĩ twarikirie. Tondũ maguta matierurũka. Ona mwahotwo. Maguta mũndũ arĩkia kũrathimwo mũndũ gwĩtwo reke ngwĩre ũhoro wa mũndũ wetagwo Esau na mũndũ gwĩtwo Jacob. Esau arĩ mũguĩmi. Nake mũndũ gwĩtwo Jacob matũranagia na nyina haha. Na ndire Esau rĩmwe athire akĩaga kĩndũ kĩrĩa gũthiĩte kũguĩma agĩũka hũti agĩkora Jacob. Akĩmwĩra mũrũ wa maitũ niĩ hũtĩte ngathira. Akĩmwĩra wakĩhũta atĩa na ihenya kĩo tonete kĩndũ ndionete. Akĩmwĩra rĩu rĩ okorwo nĩ ũkwenda ngũhe gĩa kũrĩa na nĩ ũhe ũrigithathi waku. Akĩmwĩra woe. Kiugo gĩtwĩraga Esau rĩrĩa kĩrathimo gĩathire arĩrire maithori maruo rumu ngoro thĩinĩ ti ha igũrũ maruo rumu ngoro kĩrathimo mũndũ gwĩtwo ndĩritwo ihũra gĩkiume roho rĩu gĩticokagĩra kĩrathimo gĩticokagĩra rĩu Uhuru president witũ ndangĩrũgama rĩu ningĩ atwĩre nĩ ũnyango ndangĩtwĩra yangĩkonania ndangĩtwĩra siasa nacio let's assume ito ni siasa ni tuona siasa nyingĩ thĩinĩ na to Kenya siasa maita maingĩ kwa cia that is very good o mwana ũtakwaria na mũteti haha ũguo acoke mũgĩcemania nake akwĩrorithagie tore na mangoto nĩ ariganĩirwo andũ arĩa mahoire ĩkũnga tuge kwa mũhiano ndĩritũ andũ arĩa mahoire mahoya macio ma hĩndĩ ĩyo marĩkia kũrĩa gĩathĩ kĩu rĩ ũmwe nĩ president wahoire na nĩ kwahoete mabishopu tondu gĩtwĩkire andũ atugaga 80% ya Kenyans nĩ ahonoku ti ahonoku tondu ithuĩ ta nĩ bishop mũndũ hunjagia nĩ hau ndingĩhera ona Ruto angĩgĩa kura igĩrĩ kabanji yakwa ya kerĩ tondu nĩ mahĩtia mũno gwĩkĩra gĩathĩ gĩtekũhinga nĩma atĩ Agĩkũyũ thĩinĩ wa Rift Valley yes hihi kũringana mwena ũrĩa we ũrĩ yes mũroiga ona ĩkorwo tu ũkorotwo agwa mũkagwa nake mũkoiga atĩ kabathaĩ ũguo mũroiga aca ndĩritũ ũkahabega kahora ithuĩ ti ithuĩ twathiĩ kũgĩra Ruto mũciĩ Ruto agĩrirwo nĩ president witũ na agĩtũtwara mũgũnda wĩtagwo gĩcĩa Rift Valley tukĩmwĩra ithuĩ andũ a Rift Valley ĩni ndakĩrĩ mũthuri kũoti cia nginyanĩria aca na gũtiarĩ mũtumia na gũtiarĩ andũ andĩki a mohoro twaingĩrire andũ arĩa mũtũmenaga mũgaka ũndũ nĩ tũngĩkĩmũigĩire record ngwĩre twathire kuma thaa igĩrĩ nginya thaa 11 twakũraga kũu thaa 1 ũtukũ na kĩũria kĩnene kĩrĩa twambire gũcira na mũgathe president atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wagĩtũrehera na thakame ona ndĩkĩrĩ ĩrakiuma nĩ mwamũririo yes ini ngĩrĩ haha akĩmwĩra atĩ agĩtwĩra rĩu andũ aitũ rĩ mauga andũ aya othe tũmaige maikare mwena rĩ na ithuĩ tũikare tũrĩ wiki rĩ ndirũ njũru ndĩrĩaga gũtũkora njĩtĩkĩriai nguci ũyũ nĩwe mũhũthũ na okorwo ti ũguo rĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ mũkwenda njikũrũke rũĩ kana njuke gũkũ haya rĩu reke njehere cia president deputy president nake rĩ njĩragwo atĩ nĩacemanirie na andũ na hau cugui tiga hĩndĩ ĩno o hĩndĩ ĩyo aumũrĩ gĩceha atĩ harĩ mũcemanio na hau nake athire agĩka mũcemanio na andũ nao maragio ta ithuĩ oigire atĩa nake maugĩte maregete biũ makauga gĩkũyũ tũtingĩnyitana nake akĩmaiguithia o to president atũiguithirie ũrĩa akiumĩra akĩheo rũtha nĩ andũ ao nake witũ akiumĩra akĩheo rũtha nĩ ithuĩ andũ aitũ atĩ oigire atĩ maĩ atĩ andũ ona kuuga maĩ matingĩambata kĩrĩma deputy president akĩmera maya rĩu thabarĩ ĩno reke tũcarie mbombo nyingĩ ĩno ya hũma tũkongerere ĩngĩ ĩgathonga mbere aporũgamĩre o hau ndeto ici baba na bishop na referent nĩ tondũ ithuĩ tũraria thĩinĩ wa kĩmũrĩ tondũ mahinda maingĩ ndeto ici ikĩario hihi mũndũ aringĩtwo ngundi ya nda na hihi ona nĩ mũmũrĩke ũthiĩ warie tũgĩkuonaga rĩu gũkũ ithuĩ no ngakwĩra mũndũ baba ĩtothi mũrahũrirwo rerwo ũke koguo tũkwaria na twĩna mwĩhoko atĩ tũgũteithia ũrũmwe wa andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya nake baba atwĩre tondũ kwĩna kĩgongona nakĩo nĩ kĩaragia nĩkĩ maũndũ maya mũrĩ okuo no baba ona tũgĩthiaga thĩinĩ wa ndundu kahũa nĩ gathũkire macani nĩ mathũkire iria nĩ rĩathũkire
economy ya Mũgĩkũyũ ĩgakorwo nĩ ĩturĩtie maru mũkĩrĩ aki to njĩragwo he mũthamaki he Gĩtonga na ũngĩ ona njamba na njamba rĩu ũthamaki wanyu rĩ ũraga gũthamakĩra harĩ mũhuko wa Mũgĩkũyũ nĩkĩ tũikĩrie tũgũcokeria kahinda gatarĩ haraya.